Nĩ Mutino ũrĩa ũrahanikire mathaa-ini ma thinacara cia hwai waira gicukiro-ini kia ferry mwena wa Likoni, ferry-ini ya MV Harambee. Kurerikana ngaari-ino ya gukorwo irari na andu thiini, atumia eeri na mwana umwe aria mareyoneire mutino uyu makiuga ngaari-ino iracomokire ferry-ini ino na kugua iria-ini thutha wa kururumio. Amucumeri ekoragwo etanyitwo kunyitira ngaari ta ici kumana na kugua ndirari njoi iguru. Nginyagia riu Mihang'o ya kugeria gwetha ngaari ino ndiri iracokereria na nditi, ona gutuika no irathii nambere. Rũhonge rwa kũramata ferry ici rũkĩruta ndũmĩrĩri ya gwĩkĩra mũkonde kuhanika kwa mutino uyu. Hivi sasa kuna marine police ambao wanajaribu kusurvey hiyo scene hapo mahali gari imeingia, lakini kulingana na kuwa na saizi ni usiku na kuna giza jingi, hakuna kitu yote ambayo imeweza kuonekana, na huko ndani kwa maji pia kuna giza, kwa hivyo ni vigumu sana kuweza kufanya chochote kwa saizi. Ona kuria uguo ugondereru uria uriho ni ukumithitio na njira nene, aingi aikaria guku makiuria bata wa ruhonge ruria rwathugundirwo ni president rwa Kenya Coast Guard undu umwe na maabitha mai-ini a Kenya Maritime na Kenya Navy hari guteithiriria kuhiuhia mihang'o eno. Handu-ini ha Kameme TV, Kama wa Mwangi.